tiga tugathagiririe rumbwa ndio wewe ugagiriria Kasongo. Mtakubali muende haraka haraka. Mwathani agocwo kanitha. Praise God. Hamaritwa kuma Thika. Ndarugama giti kia ubunge Thika town ndi mwanake uguo hana na wa muico njire His Excellency Ligi G jethi ewe gukuitwo yuke yeke kwenda gwika masaka kanitha irohotoma na nitukwaria na imwana itikana cokera mitugo yo ringi. Mwathani agocwo kanitha. Haya ndirero wakiri. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo ringi. My youth mwe kanitha. Ngoni murajigwa atirere nie jitagwo Monica akiri ithu ni twarwagira aria manyititwo ni tajera tugika tukiongania milioni 3 na nie ne nyajitie wira tukiuga atirere yuthire tweyumirie tutigucoka street-ini riu turenda kuingira bunge ethi mutigutuhe wira ni mugutuhe wira ethi mutituthomithetie mwarega gutuhe wira tugucoka street-ini ni murenda tunyitwo tugite kiamane DCP Rigijit kona wewe youth kona wewe mbarikiwe sana. Kanitha hamaritwa njitagwo Dr. Martha Njeri wa Mbugua na ndi mutumia wendete mathomo koguo ndi guku witu ni kuria komothaini kuo njiaritwo na ndiracaria giti kia ni go make sure githomo ni gikuko gi sawa tondu andu aitu mutari athomu ni tukuhotwo ruguru tuiguaga Kiambu. I'm here for Kiambu County. Thank you. Muhurira haraka haraka. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Mutikeithie uguo ni undu wa Mwathani. Ndirarugama mubunge kuria Thika na turauga ihinda riri ni ihinda ria one term kuma kuria mwena wa Kameno Gatuanyaga guothe ithue turauga ni one term. Inyue murauga atia? Murauga one term. Mutongoria witu Rigathi wa Gachagua araugire ati riu ihinda riri tutigetikire gucagura tukonia. Ni mwitikaranitie no horo ucio twacagure professionals. Personally I am a land surveyor. Twina intention ya gucenjia bururi uyu ni tukurega gucagu andu megucagura tukonia koguo tuthie na mbere guthikiriria ground na ngirikiriria ndirauga uta munene ati andu othe mathomere kuria maumite. Thank you muno. Nimukureka tuhiuhiei turarora mitambo ino uria kurathie koguo ndamwira muhiuhie mukamenya niki ndirona. Mwathani agocwo kanitha. Ini ya Philip Wero kuma Kieni constituency Nyeri kwitu turauga one term. Guko murauga atia? Na tugite ithue tukunyita mateke na akianyite rwa haraka haraka. Muriaga twajitagwo Rosemary Muthoni Kenothia kana Auntie Rose. Umuthi uyu I want to take a challenge from Rigiji. Hende ria Rigiji egukaga uu kuma gari nyingi. I want to challenge atumia aria twi kiama kia DCP. Ni urahura bica age me Murang'a amwe mege Western. It will be such a powerful party. Na gwiciria 50% ya andu aria mahuraga kura ni atumia. Nema ni kinyari tugatita tukiuga atiriri tuheo tuheo tuheo. Rigi atiriri ndirahoya giti kia women rep amana one term. Turamwira atia? Mwathani agocwo
God is good and all the time. Niĩ njĩtagwo Masenũ. Kainti. Ciana nĩ thomithĩtie, nĩ mũronire kangĩ ndĩrarehete. Ndareskuire mamu wawe ena meciria moru. Tũtigwĩtigĩra tũtongoretio nĩ Rigiji tondũ Daudi mahanire brother na sister cia Daudi. Mawĩra thengio Ngai amũrathime na kĩama nĩ asanti. Thengio Ngai nĩ mwega kĩamũria tũgethanie ni rĩera a Kristo akĩamũria mwena gũkũ no gĩtĩ kĩo njethaga kũrĩa Juja na niĩ no niĩ haha ndinegenaga ta ũcio ũngĩ ndinegenaga tau no mũmenye nda yumaga mũici nĩguo na rĩu Mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ aratwarĩirie na nĩ mwĩ nĩkuo nĩkuo ndarĩ na aratwĩra tũheo gĩtĩo nĩguo aroigire thĩ tugo tũragĩka thĩ ndaratwathire rĩu niĩ nĩ ndĩ kĩheo kĩngĩ ndirĩ kĩheo gĩa kwaria mũno no nĩ ndĩ kĩheo gĩa kuoya raini gĩa gwĩka atĩa na ona hingo ĩyo ĩngĩ ngĩrũgama kũrĩa Juja Igo mũraigua nĩ ndacindire ngĩaga gũtangathwo nĩ ndoete rai na mũndũ ũcio wa maitũ ngĩmwĩra karaini kau agera kau ndingĩge ona ũngĩnenga kara ndingĩka atĩa ndarĩ raiti kana ndiarĩ raiti nĩ ndamenyete kana ndiamenyete raini nĩ ndoete kana ndioete na rĩu ningĩ twaikaranga ndahoyanga ningĩ ndĩroya rai ndĩramwĩra ningĩ raini ĩyo agerete tinje ndamwĩra rĩu njamba nĩ ĩrĩkũ nĩyo ina magu koguo Sofinga wa Bibiana ona acio mũraigua makĩrehe mĩtĩ ya macembe na Nissan matikamũmakie kũu kompyuta ĩrĩa bangaga nĩ njiĩte motherboard haha twĩ hamwe na rĩu wakĩiya motherboard kompyuta nĩ ĩciragia rĩngĩ ũcio nĩ mwaki wa mabebe mwaki wa kĩ Erai Sofinga icio nĩ mbwe irarĩa igwa na rĩu mũndũ enda kũhutia Rigiji abeke atĩa ndĩrĩkua ta kwĩ na rĩu raini nĩ haha nĩ tũete raini na nĩ mũĩ ona Biblia-inĩ no kwarĩ andũ metagwo Kaini na Au Esau na Au mũtungatĩri kwarĩ Esau na Au na Jakubu nĩguo na Josefu na Au na Abeli itiguo rĩu kwoguo twĩ haha thutha wa njamba ĩno na ndĩmwĩrei niĩ nĩ niũngĩte kũrĩa gwitũ Juja muona ndĩ haha ndĩambire gũthiũrũrũka ngamoria makanjĩra hingo ĩngĩ twakumire nĩ ũndũ wona nona hingo ĩngĩ no rita rĩrĩ maranjĩra nĩkĩ atĩ nĩ gwĩka atĩa tũrasikiza all the way na gũkũ Kiambu ndarora niĩ ndĩrona matũ maihũrĩte tũgĩsikiza ground na Ngai witũ amũrathime mũno na mheshimiwa Rigiji ũthiĩ na mbere na gũtetera aciari itũ nĩ ũndũ wa thukuru citũ
aciari a kuria gwitu Juja ni mariraga muno tondu thukuru ona ciana cia hituka ciitagwo Turukana na koguo tukoragwo thukuru njega na ni kuria Jumbe cigetwo na guku North Eastern na ni kuria Jumbe na mbeca cia CDF maheagwo maita meri ma Jumbe guku Mang'u tutingitwara mwana ni turiraga muno kinyira hau ndukage kwaria uhoro ucio mari nyingi na fora na arata methutha wao Ngai witu amurathime muno na muririkane Njambi mumi na ya tucenjanie nayo ngobithia ni mutuhe njoke Juja arugame ni mukumunengera Orira ya rais Rohero wega yetiguo we ya rais twabangaga bara riria yathuka nawe koguo mathabu ndio mirute na rua ukurikia guka ndirenda senator mundu wothe urenda senator ucio ungi urenda gavana